Welcome back, guys. This is our channel where we learn mother tongue. We are from Kenya, Kikuyus. So I'm teaching my boys to learn our mother tongue, Kikuyu. We first introduce ourselves. Steve, you go first, then Gidi, and you have to do it in Kikuyu. Yes. Right, start. Steve Kenya. Na kunita ugeni channel ile yetu na kuwa subscribe na utuhe thumbs up. Huyo ni brother yakwa. Gidi. It's your turn. Tell us your name. My name is Gwenga Terry Mwangi. You say in Kikuyu. My name is Gateri Mwangi. You say Jetago Gideon Glenn Gateri Mwangi. Nice. What is that on the board? That is your name. Oh, those are numbers. That is my name. On the board? Yes. Okay. A big one. Nice. Okay, today we are going to do our Lord's Prayer. Yes. I will say it first in Kikuyu. Then each of you is going to say after me, right? Yes. Okay. Ithe witore igoro, ritwa ryaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke. O ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo, tene na tene. Amen. That's our Father in Kikuyu. So, Steve? Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki nĩ waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũhoraga marĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũgũtũhonokie, ũtũhonokie kuuma ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya. Ona kugosho, tene na tene. Amen. Wow, wonderful. Yes, we did good. That's all for today. So, what do you say? Bye, guys. Bye. Till next time.